Nĩ riboti ya kĩeha ĩrĩa hofanĩirie bũrũri gũgĩũka gũthera rũcinĩ thutha wa thukuru wa airĩtu wa Moi na ũrĩa ũkoragwo na arutwo 1,183 gũtuthũka mwaki ũgwati ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ cia arutwo 7. The children who have not been hurt. Riboti ĩno ĩgĩkĩrwo mũkonde nĩ Minister wa Gĩthomo Fred Matiang'i ũrĩa kumagarĩtio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩyo Belio Kipsang na Gavana wa Nairobi Mike Sonko arĩa moigire rũhonge rwa ũthuthuria nĩ rwambĩkĩte ũthuthuria gũthathaũra kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mwaki ũcio. We are still investigating the matter. As the minister said, we'll come with a comprehensive report. We'll be giving the media briefs after we receive the investigation report. Parents, I hear you, I feel you, and we really have to get answers to several questions, and we'll work together on this. Matiang'i akĩranĩra ministry yake nĩ kũgathĩka mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩguo gũtigĩrĩra thukuru ũcio nĩ wacokereria mĩhang'o yayo na ihenya makĩria kũrĩ arutwo wa kĩrathi gĩa form 4 nĩguo kwĩharĩrĩria kĩgeranio-inĩ kĩnene. The government, through the Ministry of Education, will support the 7 parents, who have lost their children, and we will work with them, and those others whose children are in hospital, we will take responsibility and work with them. Mwena-inĩ wake Gavana wa Nairobi Mike Sonko augire thirikari nĩ kũnyitanĩra na arĩa mahutirio nĩ mũtino ũyũ kũrĩa ningĩ atũmire ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ nyũmba cia arĩa makuĩrĩirwo. On behalf of the county government of Nairobi, we wish to convey our condolences to all the bereaved families. May our Father rest the souls of all those who have perished in this disaster in peace. Mĩhang'o ya thukuru ũcio nĩ ĩkorirwo ĩkĩrũgamio kwa ihinda ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Rĩrĩ naguo thukuru wa Sigoti Girls Nyakach ũkorirwo ũkĩhea nyũmba ĩmwe ya gũkoma kĩhumo kĩaguo nakĩo gĩkĩambĩkwo ũthuthuria.